Thutha wa mũingĩ wa bũrũri gũkenerera mbura na ĩrĩa ĩteithĩtie andũ aingĩ kwĩgĩra na magetha mĩgũnda-inĩ yao icigo-inĩ itiganĩte, arĩmi kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩa nĩ amwe arĩa marathimĩtwo na bũthi wa magetha no gũkaya marakaya nĩ kwaga gwa kũroria magetha mao marĩa mongererekete na gĩkĩro kĩnene thoko-inĩ. Mĩeri ĩigana ũna mĩhĩtũku, kaunti ĩno yarĩ ĩmwe ya iria ciagũmĩirwo nĩ ng'aragu nene icigo-inĩ imwe kũrũmĩrĩra ũcenjia wa rĩera, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie wagi wa irio. Arĩmi aya matigĩtwo magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca oro kiumia, kuona ona matwara irio ciao thoko-inĩ na kũgũithia thogora wacio na gĩcunjĩ kĩa 70% itirĩ na agũri. Unaenda kwa shamba unanunua mboga, ukikuja hapa unapata mboga nazo zimekuwa bei rahisi. Sasa kwa shamba unanunua mboga bei kali, unakuja hapa unachomeka. Ukikuwa ukiwa na pesa kama 50,000 baada ya wiki mbili unajipata una kitu. Hakuna watu wanakuja. Wakati mwingine unakuja mtu ana bargain mboga anasema ya shilingi 5, hata kwa saba hujatoa mboga na shilingi 5. Sasa kumekuwa kugumu zaidi. Kũringana na amwe a arĩmi kuma thoko-inĩ ya Soko Mjinga ĩrĩa ĩrĩ barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru, maugĩte nĩ gũkoretwo na ũingĩ wa irio thoko-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thogora wacio kũgwa na gĩkĩro kĩnene, no gũtirĩ na agũri. Viazi tunanunua kwa shamba labda 2500 na hapo tukifika ni shilingi 2000. Tuombe Mungu sana ili atusaidie na serikali kwanza ijue vile itasaidia watu wa biashara. Arĩmi aya nĩ maugĩte mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ marendagia ikũnia rĩa waru ciringi 5000, no rĩu macũngĩrĩirio kũgũithia thogora ũyũ na kwendia ciringi 2500. Lakini saa hii chakula ni nyingi, ni kingi sana, na sasa hakuna hata watu wa kununua na kumekuwa kugumu zaidi. Kũringana na arĩmi aya, moritũ ma kĩmũtũrĩre na wagi wa mbeca kũrĩ agũri nĩguo cangĩire gũtharara kwa biacara. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.